Gĩcagi gĩa Kiandutu Thika kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa namba ya airĩtu anini arĩa mohete nda ona andũ ethĩ arĩa maronekana na virus ya HIV ĩrerĩkana kuongerereka na njĩra nene. Ũndũ ũyũ nĩguo ũgucĩrĩirie maabitha ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno kũgĩa na mĩario na amwe a airĩtu kuma gĩcagi-inĩ gĩkĩ. Na rĩu tũkĩaria ũhoro wa triple threat tũraria new HIV infections kũrĩ ciana ici nyinyi mĩaka 10 nginya 10 to 19 years. Ningĩ nĩ kũrĩ na issue cia sexual and gender based violence nĩ cirĩ igũrũ na nĩkĩo nĩ tũrarora tondũ through the sexual and gender based violence nĩguo rĩngĩ amwe marahota gũkorwo na new infections cia HIV. Ũkĩa wĩrĩkanĩte nĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa marĩa matindĩkaga airĩtu aya kũingĩra maũndũ-inĩ ma kuonana kĩmwĩrĩ makĩgucĩrĩrio na mbeca na tauro cia ũtheru. Kĩrĩa gĩtũmaga gũkũ gwitũ ciana nyingĩ ũkoretwo na early pregnancy nyingĩ nĩ ũndũ wa thĩna, tondũ poverty nĩ kĩndũ kĩmwe gĩcangagĩra, ũgakora atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ akinyire ihinda rĩake rĩa kuona meds lakini ndarahota kwĩgũrĩra padi. Rĩu wona mũndũ ũkũmũhe ga 50 no mũhaka athiĩ nĩgetha afford padi ĩyo, tondũ wona era mũciari ndangĩ afford. Airĩtu aya nĩ mathomithĩtio bata wa gwĩthema mũtugo wa kuonana kĩmwĩrĩ marĩ anini na makĩria mahinda-inĩ maya kũrĩ na mwago wa mambura ma Christmas na mwaka mwerũ. Arimũ nĩ megũthiritenwo ta rĩu nĩ ũndũ wa social media angĩ nĩ makaranĩria na thimũ ũgatũma mbica ciaku ũtarĩ na nguo rĩni ũkerwo ũngĩa waga gũkoma na nĩ ngũcitũma. Metheme ũhoro wa social media. Ũngĩ ũmageteire nĩ ũhoro wa ũnyui wa ndawa. Thikũ ici airĩtu nĩ maraheo njohi mũno hĩndĩ ya Christmas. Koguo mathi mambura ũgakora soda nĩ itukanĩrio na ndawa ingĩ, koguo kamakora gũkona nĩ maremirwo kũinũka. Koguo nĩkuo tũramahinyĩrĩria na kũmera group iria megũthiĩ nacio memenyerere mũno. Ũgĩ ũrĩa magaĩirwo makĩũrio onao maũtambie kũrĩ aruna ao na nĩguo mateithanie gũthondeka rĩtwa rĩa andũ ethĩ kuma gĩcagi-inĩ gĩkĩ na rĩrĩa rĩronekana kũhakwo ndoro nĩ ciĩko ici. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.